Uyu niwe Ngai uria muheani niwe urutaga kieko ima rukungu-ini tonga wa nduriri akaurehare akaunengera mundu tari uhoti. Ni thengio muno mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya, ndakugeithia haria hothe uranjirorera uri muthenya wa umuthi ni uria tukoragwo twetereire matha ota maya matha kenda uhoro wa rugendo rwa mundu ugwitwo Bishop Muriuki, rugendo ruria oimite na kuria Ngai amuroretie neguka muthenya wa umuthi nigetha Ngai amwike maundu ma magegania, na nikio guku muthenya wa umuthi na ni atucereire na mugeni wa kuma kuria Naroko, na nikio rakiona ndigatagati ka mabishop mere ni kuonania ati hari kiwango kingi Ngai aratwara andu ake ni tondu niwe urutaga ngia ikoima rukungu-ini, na ni njui Ngai uyu ni akurutite rukungu-ini, na nikio wi mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya ni tondu ni uratwarwo handu hangi. Ndenda uingire kuu kwa FB, warikia gukinya kuria usearchaga Sky Cable TV Kenya, warikia gusearch kou uthiaga haria kianda ukona aro ukahutia ugacira andu aingi o uria kwahoteka umarehe nigetha maigue ndumiriri ya Ngai muthenya wa umuthi. Warikia gwika uguo no utwandikire comments ciothe, wandika comments ciothe ni tuguciona, na ni njui Ngai wa muoni agukurathima. Ucoke uthie kuria kungi mwena wa YouTube, warikia guthie YouTube kou nikuo ngwiraga ndinyihitie ngakwira usubscribe. Warikia gusubscribe no utwire ni uragikenio ni uhoro ucio na njira ya ku like our page, na Ngai wa muoni agugikurathima. Ndenda kuharika ndungata cia Ngai muthenya wa umuthi nigetha igitwire kiria cia turehera muthenya wa umuthi, na ndukariganirwo no rugendo ruria rwa kuma kwa murogi bado turathie na mbere na guruo ni haria twakiongerereka ni tondu undu-ini wa Ngai uthia ugiciara maciaro o muthenya oro muthenya, na ndina mutungatiri mweru na ni agikinyite guku muthenya wa umuthi. Ndirenda agikugeithie acoke akwire maritwa make na kuria kiumite. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Amen. Karibu sana. Asante sana sister. Guku ni gwa Sky Cable TV Kenya. Amen. Na we mugwate ogeni muno. Karibu ndirenda urore haria nigetha ugeithie mwiroreri wa Sky Cable ucoke ukimwire maritwa maku. Ndakena muno. Thank you. Muthenya ucio wa umuthi ni guka guku Sky Cable TV ni tondu ni muthenya mwega na ndirakena muno na nyumite kuria Narok na kundu kuhunjagia na kanitha witao Tower of the Flock Assembly kundu kututungataga na Bishop ni murata wakwa na ni ngenete muno muthenya ucio wa umuthi ni guka guku Sky Cable TV tushie na ndwari ya Sky Cable TV kigo kia Ngai ucio tura muoyo. Kwa hivyo karibuni sana. Ngai amurathime. Karibu sana. Na mwike wega. Na sikule ninaga ni kwa Wamasai. Kule ni kwa Wamasai. Wewe ni Masai ama ni Kikuyu? Sisi ni Wamasai wa kusalishwa na Wamasai. Aja. Ukakuja kujua Kikuyu. Niguciarithanio tuciarithanitio. Mwethuna ya Maathai. Ya Maathai. No gikoyo murakigua wega ni turario wega na ni turathimitwo uguo na Ngai agatwika maundu mega. Karibu sana. Ni ngwenda kunyita andu geni kuma kuria Narok aria mathikagiria Sky Cable na ndimugeithie muno mwiroreri wa twirorera thiini wa ritwa ria Jesu. Karibuni sana. Karibu sana mchungaji. Thank you muno twakunyita ogeni guku kwa Sky Cable TV. Ngai wa mu akurathime mtume. Amen. Karibu sana. Hallelujah. Andu magwetereire. Andu majetereire muno. Thank you. Umuthe no wanyinira karwimo tikarera wanyinire ndi ndegutwaraga na riengi. Ndegutwaraga na mutara. Ategaka wauga ni ngurathimwo. Gaka ndauga atiri uyu niwe Ngai. Ni manema. Uyu niwe Ngai. Uria muheani. Niwe arutaga ngieko ima rukungu-ini. Tani. Tonga wa nduriri akaurehare. Hallelujah. Akaunengera mundu tari uhoti. Thank you very much. Thank you. Mwiroreri wa Sky Cable TV. Niguo. Nindakunyita ogeni na nindakugeithia. Niguo. Ona ria mwe kuria diaspora na ruthigiti kuria ndigikaraga na andu akwa akuria Kibira
nditagwo kibira kibira nikuo kiria maikaraga aya madiraga na kiria aya tutengeragia na aya mahetwo inya to ria wa Daudi wa guikia higa exactly kagoria tho na riu no hotanaga na ukamu mwisawa riu uri kuingira kundu Ngai ni akuheaga neema na agakuhe grace karibu sana thank you very much twatigireire karugendo ga kuma kuria na ngiuma kuria na ngiuka na ngicoka kuo kwa muganga na ni turare kumathigambira haya mwero ritareke inde mwire twauma ha Friday ngioya Rose Praiser na ngioya Bishop ngimera atiriri tareke ituthie nyone kana ndirikane kuria ndakoragwo niguo na tugithie na hindi ria twathire ri twathi ndakorire nyumba no irio iria na hatige mutimia ungi wi hau neighbor wari neighbor muganga na akimenya na akindirikana na ria nderire aya tuingire ane maregete kudaka na andu marathie kinyuma nyuma kinya Bishop ni anjirite hetio muthi ndire muhariririe reke tugathie hindi ingi ngimera acha tuthiaga twiharireirie niguo ni tondu ithuĩ turi thigari na thigari haria bara yaumirira ri no mathaitari arutaga na riu hindi atwakiingirire kou mutimia ucio ni atugeririe atugegirie na njira nene muno na by the way ni anjirire atiriri na akihura thimu kana karia ndaciarite na muganga ri gaka hiri kariho kari muoyo na kari secondary riu ni gwenda unjire atiriri mwiroreri wakwa Sky Cable TV kana kau toni thakame yakwa ri ukunia device atia tani device hau kiria-ini device one dugani ndikagira ni turaragia na mutimia tondu ndamwirire ngimwira tuma na Rose Praiser kuria na Bishop na ni twakirwo kihiki ho kira twagiciarite na muganga riu ndiramuria kwenda atia tuthie tukigire aranjira atiriri irandu Sky Cable atiriri ni ngoka kumera aja matua makwa ajiri ni agoka kumera matua make koguo ndari ara decide riu we arugamite hau uguo 50-50 no ndiramwira atiriri no kuhotekeke kiu nicho gikoya manteno ya Bishop aya kehuje bururi mugima na thengi na nicho gitare giakua riu gitio ithe no rigikamenya hindi rigikamenya hindi iyo riu tani ya device we mwiroreri wakwa Sky Cable TV njiri atiriri ungienda atia thie ndikigire ndenda guthie kwa mani nyari kure witagwo kwa njanjo no Ngai ni aratumire njira ya naihe ya narua ni ukandwara ndembuira ni ukandwara ora iya no ucio 50-50 ona uga inoreka mutungateria twire mutu ni ukandwara maoni makere oro ni kere mundu wa nike koro ni were ungimwa device atia atetha kame yake kana miethe ni igimwa advice agire kai na ni gurauga ni kuga ati cio 50-50 ni ngumwira agire ni toni thakame yake hallelujah niguo Bishop niguo taru gwito kuria narokore mwana ndakoragwo wa mutumia mwana no wa mundurume ungijiarira mwana ri we uigwa ni gucoka kuria waumite ri mwana kumutiga ku niguo kwoguo ndikuona ria Bishop atagire kugira mwana ucio na maikare nake tondu uguo niguo watho ugite hallelujah Bishop arakena muno tigo kana arakena ni tukwa tucenjie culture tutige kuiga culture kana gakari gaciaritwo ni muganga na ithere aingirire kuria ataramenya gatingikoroga kana tumaroho tondu mwana by the way ndiagayaga nyina kana ithe na ndenyu ni ndirera na atumia tondu mukire ari let us negotiate gutwika mwana ndiagayaga nyina kana akagaya ithe na no kiuria ndirakiuria tondu ithe twina mundu gwitwo mutumia Bishop turi haria gatagati-ini me hau 50-50 mutumia etikagia kiundu gia yone kata kire sawa niguo yangikorwo gatukirie nyina ungika atia nikiuria ndiroria
au ningucokia na njuge atiriri mwana ndabuataga muhiriga atumia matire muhiriga wao kundu guothe muhiriga ukoragwo wa muthuri na nikuo channel igeraga nwanyita nikuo guo ri gutiri oro wa gutukia riu ithe nuo kuite kiria no kuite authority ria nene tor niwe mutwe exactly no ria ni ngingo koguo ngingo gutindikira mutwe koguo mwana ni wake no agire na tukie ithe wega biu wa he no kigwira ndeto yo eni ndo ndari hoga kirwo keho we wari muira pio wari muira mutisia kamo eti roka mutisia akaitwa takau na riri na turi oroku ri mutimia tondu hirio ndagikirite gikoi yake mathai ri ucio muganga ri andu riria kinjira atiriri na gikoi giki ni ukundigera ria njirire uguo ngiririkana atiriri riu ningirenda uanjike uria ndekitwo ndiwacoke guku ngimwira atiriri giki ndigukuhe umuthi no ningukugurira giaku na mwirori ha ningwenda tuteithanie ngimwira ona ndamugurira ri nitugathie na tugire tugathie na eto mutwari no ndumahare roho Ngai akindeithia kinjira atiriri wona twakigura tukihoere thiku iyu ithatu na tukianoiti twehingirite kana eni na ni wega tondu mutungatiri Elija areho ni akandeithio na hindi yo tugithie kuu ri ni tugakorwo nake riu tuthie tukimwiria atiriri ni tweka atia ndina magikoi kiu akinyita uguo wira wake ni waharagana amen thini wa ritwa ria Jesu no cio ni agoka haha rimwe Sky Cable TV ino acihudia wi atiriri nie gikoi ndareheirwo ni andu gikoi ha na kuma hindi yo ithi ndeiguaga kario keke mwira no ende kuona mbugu icio aikagia na hau uguo na ciari na haha thiini na nyoka ciake na tukiaria ri twina bishop ri aikirite uguo ri ai kanyau ri no kamuhutirie haha igoti ndio kana ko mucho na kamuchonire kamuthathayaga kiha bishop ri ngiona ni ate mbao na riu reke ngwire mutimio cia githeka muno na reke inde mwire andu a Ngai mutimio cia twirire atiriri ati muona guku acirika maumaga kanitha magoka guku goka gwika atia kumagaru gwitagwo kumaragurira exactly acirika kanitha na tugicemania na mutimio umwe wahana wari muthaka tawe niona ndagucio ni ciari ndo wa kanitha handu yari smart view aumite kundu kuriku agicoka agitwira atiriri mutungatiri ati ni wona nie ona ni hari pastor no ndaturire ritwa riake niguo ati akorwo guku ati ni athiaga niguo kuriwe kuhoe kuhoerwo riu tanjira atiriri kono we no uhoere muganga asa ungika atia kwaga kumuhoera mundu tocia ba kuheo advice no riu nona mumuhoeri aramuonithia wira ucio araruta thio na mbere nathie na akaruta gicunje niguo koguo ri acirika ake mona muganga uria ri na niokire gwi pastor na nierwo athie na mbere na wira wake niguo koguo acirika muganga ucio atwirire acirika maga kuigua ri maga gwikirwo kanitha ri mathiaga gwake mathiaga gwake niguo athiaga kumeke niguo athiaga kumekira niguo niwe athiaga kumekira riu atungatiri aria metite turingai guko Kariombangi mena wira munene niguo na tondu tuma haha ni ndagire na ruo runene muno niguo ngithi kuhoya na guthaitha Ngai na hindi ria ndathie kuhoya na guthaitha Ngai ri ona ni harika undu Jehova Ngai andungatire gaku gacaini yo gaku we ngwire mitambo-ini atire ba bas Ngai anjirire atiriri ndungata no ni yo Ngai ni ahuthagira Ngai anjirire atiriri niguo
ati Rose Priest ri na wanyita pamoja na kwaga guko ari muthomu ri nowe Ngai ni akuhete kindu gitagwo ugi ugi ni wisdom niguo wanyita wa muciarire nawe uri andu aria uthiaga ukarora kindu uguo wanyita ukarora kindu uguo niguo na warikia kuma hau uguo ri undu ucio ni ukuwi undu ucio ni ukuwika niguo na ngirwa atiriri na gatagati-ini ga ciana ciaku ri ni hari mwana umwe ugutukitie amen niguo katiguo niguo endelea ndukiru tutima hau tiraini uroya tiraini ureka ati tiraini yakiria ngwenda na ni hari undu ungi Sky Cable TV ri ndirerirwo mwene Sky Cable TV ndire ndamuona ona ndimuoi no ni mundu wina kioneki kinene muno wanyita niguo na ndirerwo atiriri na niguthie kunene muno amen no ndiroka ndirerwo atiriri no na nginya haha umuthi tuikarite nawe ndari arambiriria kuria maciaro maya ndari arambiriria gwika atia ambiria kuria macia uguo no gucoka aracoka ki ni gucoka aracoka mundu atindike kione na ndirerwo ni hindi Jehova Ngai athagathagite niguo tondu Ngai agigwita akoragwo aguthagathagiire ki niguo riu ni kuri andu Ngai athagathagite na mahaririirio na ni meho na ni meguka amen na we uri umwe amen ona ni ndi ungi amen riu macio mangiri noyo ni ungi noyo ni ungi macio mangiri nitwaria na hau thutha-ini niguo thank you very much thank you twi rugendo-ini rwa kuria twaumaga twi rugendo-ini rwa kuria mbere ya tunanaingira rugendo-ini ruu ri ni ngwendaga tuthome kiugo niguo tuthomere kiugo kiri thiini wa Jeremia imwe na kamuhari ga 10 peke yake ibuku ria Jeremia imwe na kamuhari ga 10 na tondu ni ndiraiguire we Gikuyu ukinyerothaga ta kiria ri na muthungu ni aranjirie ndumugeithie muno ndoka guku muthungu uyu kaga agiuka guku ni arachokire murima no mweri wa 10 aranjirire tuoka no nginya agoka guku wa Sky Cable TV thank you very much riu kiugo kia Ngai kiratwirwo atia thiini wa ibuku ria Jeremia imwe kamuhari 10 kwanjia ni 10 one umuthi ni ndagutua munene wa nduriri ona wa mothamaki nigetha umenyage na umomorage wanangage na ungauranagie na wakage na uhandage ringi amen ndirenda kuga atiriri muthenya wa umuthi ni hari uhoro wa mundu kwimenya niguo na wako ni kuri kindu gitumite andu mage guthii kunene ni tondu wa kwirigwo niguo wako ni kuri kindu kianatuma andu marie thina niguo ni tondu wa gwika atia wa kwirigwo na kwaga kwimenya na kwaga kwimenya mahinda maria Ngai atwitite ri na twikarite ta Jeremia ri tukiaga kwimenya ri niguo ureciria twina mutungatiri uyu twarira thina Nairobi atia ino twari thina munene niguo tondu kinya gwa gukoma tutiari niguo nona ha kario bangiri he kanitha wi haria wa KAG na ni uri ga prayer center hau ni twathiaga tugakoma tucio tu muthenya twatinda tukihuyuka Nairobi utukuri tugoka gwika atia muthenya umwe twakunjirwo ni heho mutungatiri tumehehoro ku prayer center riu twabitirwo twe mugeka tweigirire ni uria kwari na heho na no amenya mugeka ni uriku uria wa mabari Ngai ukageria kwigirira guo na wigirire igo na igoti na reke ngwire no na riu utuku kuri ni tondu wa heho woka gukiari mundu ni anyitagwo ni gatoro ni tondu wa urugari kate atimia amwe makoragwo kuu ri mathondekaga kuu ri
mokire magikara haha turi matiamenyaga twi thiini niguo makiuga atiriri he mundu ciitete mehunjia guku ri ici no itiukaga kuhoya ciukaga gukoma na matiamenya uria mutindikitwo ni yo tukigua tuigua mutungatiri okirire akinjira ndaiva nema ya guku ni athira arenda kuma tukiacokire kuu ringi mugithii ona muthi uyu ona umuthi ngai endaga tuigue niguo twimenye niguo tumenye atiriri mundu uria uremenya ni athia kuraya kumenya mundu uria atungatira niguo ngira bishop ihinda ritu ria guku ni riathira niguo acio matinaria ni tondu wa kindu kingi mareho haha niguo tuigue ngima ni hathira na ni tuthi tutiacokire kuona umuthi tuthi twacoka niguo niki mundu angirikia kwitikia na kumenya ati kuria arathie no nginya akinye niguo kire kigiragia mundu akinye kuria arathie ni kwaga kwimenya tondu na Musa eto ni Ngai rirwo wende ndothie niguo ukauta ciana cia Israeli bururi gwa Kombo niguo Musa ugire dio kwaria akiuga maundu maingi niguo nginya Ngai akirakara kimura githioe muru wanyu kwa hau agiuka Musa ndamenyete kana kwimenya niguo ndenda kuga atiriri mundu wothe urenda guthie kunene we uratwirorera niguo no nginya we wimenye we mwenyewe amen na warikia kwimenya ni ugukinya kuria Ngai arenda ukinye amen na waga kwimenya ndugukinya uru na Musa ndakinyire Kanani niguo na kwa ukinya Kanani timehie kite macio maingi tondu ndemenyete tondu Ngai endaga thie nake wanyita riu riu ndira gukwira atiriri kuma hindi yo ithuĩ tutiacokire kuu ringi twanyitirwo ni kindu gitagwo githirani riu tugiingira Nairobi mugithie ku tugithie na guku town tukiamberia kujia bus station kwari basi cietagwo Kenya bus twaujagia hau kambuni icio igiturehera thina tugichira ona bathi ici ni irekira andu TB toiga ithire Nairobi umuthi gutiri Kenya bus ihuragiria wale na ithirani cianyu tithirani ni kwitikia twetikirie tukimenya ugituika andu amite migunda-ini na matingihunjia Nairobi ngira bishop guku no nginya gukagia githima riu muthe bishop ni Nairobi niguo na ni ndikuria Rift Valley na no ni guka ringi Nairobi ni gucoka to ni muhunjia wa gicagi-ini ndoko hunjia isaire tikuga ndikuhunjia gicagi tondu mandiko maigaga atiriri nega murathimira matauni-ini ona icagi-ini niguo ona ku icagi-ini ti ati ndikurathimirwo no ndire na kuu guku ndaingatire daimoni iria cia tumaga andu manyitwo ni TB no nginya tucoke niguo wanyita koguo ri ndenda kuga atiri ungimenya niguo ona etu nawe ha ungimenya niguo no nginya utangathe ha ukenete muno no ukimenyaga wimenyete we nduratangatha tondu kuratangathwo niguo aca wimenye uguthie kuraya amen thini wa ritwa ria Jesu amina ona we mwiroreri warikia kwimenya Ngai ni egutuma ukinye kuria urathi niguo no nginya wimenye niguo Jeremia akirwo ni ngwituite umuthi ni ngutwite umuthi ati nyondo ya kumomora kumunya kurugamia gwika maundu macio mothe akianjia kuga nie ndi mwana Ngai yake mwiraca sasa niwe niguo nguthi hamwe nawe warikia kwimenya muguthi hamwe na Ngai wera ucio ngiti waku ucio no wa Ngai niguo thini wa ritwa ria Jesu thengio muno reke nyambe njokeria ndu meha ngatho mundu reto Angikalo ni ndakuona wi mitambo-ini sana urauga uratuthikiriria loud and clear. May God bless you. Mary Size urauga amen. Ngai wa mu akurathime. Shiko Saimo urauga oh yes. Urauga we mitambo-ini sana ni ndakuona. Catherine Kivathi urauga karibu sana Pastor Elijah we mugwate ogeni kauga Ngai wa mu amurathime. Mundu reto Kalo urauga karibu sana Pastor Elijah Ngai wa mu ni akurathime muno ni ndakuona. Grace Jega arauga karibu sana askofu onyitirwo ogeni haleluya oyo urakonyita ni interpreter wa muthungu interpreter wa muthungu mundu retwo Mary Size arauga oh yes Lord Ngai wa mu akurathime. Ni ndona mundu retwo Mwaura wa Embakasi we mitambo-ini sana ni ndakuona Ngai akurathime urauga twi hamwe sana. Mary urauga haleluya na ithu tugakiuga amen Ngai wa mu akurathime. Nake mundu retwo Shiko Kamitha ni mutangathio mwe wa guku gwitu arauga Naroko
no nyone Mumathai hihi muno ona Ngai muno ndumucokeria na ukekesha mweri wenana tariki 13 mweri wenana ni oke ukekesha na ukewithondekete wega ewe nekire kaindo karia gekirwa ka Mathai Skongo ni uraigua kou nikuo mari na kou by the way na ni mahikagia atumia ingi na gutina thina ukawe no gutiuragio githomo ukawe titigawe ni okuona otari aya sasa sikoneto gugithie mundu retwo Grace Muthe arauga wa ni ndamuona mwikuo sana Ngai wa murathime na hari mundu rakwira endea mtoini damu yako amen aretwo atecio aretwo Mary Size arauga wegere mwana ni thakame yaku ndakwira niguo thank you very much riu hau ndirenda muno ndirenda andu makanjikira hinya nimefika nilikuwa safari mmefika wapi tukinyete ka ha mundu kwimenya mutungatiri ogwetwo David Mwangi tukinyete hau mundu kwimenya mundu retwo Kajoneto Mbarikiwa arauga in sana ndirakuona mundu gwetwo Kajoneto Ciko wa Maina ni mutangathi bado arauga katikati ya mafuta ndekuo sana ni gatagati ka maguta koguo ndikire ungiona uguo haleluya sikaga ati uria cikometie ithiaga uria ikometie hiya ona idio na tuona titwatawa amen mnaka smart sana God bless you mundu gwetwo Ciko Ngai wa mwa kurathime andu marakiuga amen na angi marakiuga medani sana thie mitambo-ini itu ni ndiramuona na aria itathomete ni njui no ngucokereria na ndimwire mundu gwetwo Geoffrey Kifoi arauga thank you Bishop Adros you are inspiration to many ni muraturathima aigua ni njui thungu hallelujah inspiration thank you ni muraturathima mundu retwo Geoffrey Kifui niguo arauga hari mundu ureita Mary Sereb arauga dadi uko fiti amen God bless you ni uramumenya uko fiti sana thank you very much God bless you thie na mbere na gutwandikira comment ciaku na ni tugucithoma na Ngai wa murothime umuthi ni muthenya wa kwimenya ni njui uturite handu keheri-ini na ndramenya wiu umuthi maguta meguku na maragutariria oro wa kwimenya na we menya nduri hindi ugathinika ringi ikara mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya ucoke uthie mwena uria ungi wa YouTube kou gwira subscribe na ni njui Ngai ni agukurathima sana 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 ikara mitambo-ini na Ngai wa mwakurathime amen nitwimenyei riu ni wimenyete eni de muibi we muibi thank you very much riu nigu turenda riri andu ona marikia kwimenya niguo no wanyita ni meguthie ki niguo ni meguthie handu hanene tondu Ngai ni ekirite hinya no hoti niguo thiini witu ciugo iria tugaga ni ciugo muoyo ni ciugo cie muoyo niguo na nikionaga atiriri nginya mugango ucio ri atumagira ciugo na atumagira kanua bio no anyita eni akehete akahe no horo wa kwitikia riu twakinya haria ni ndacoka kuria thina ni wanyingata kuria kwa dada kuria gicagire thina no andia muno na ndahuru ni andu aitu muno niguo ndatuikaga wa kuheaga irio ni majirani ndoka ndera mutumia wakwa atiriri riu coka kwanyu niguo na wacoka kwanyu uthie mere atiriri ni ndoka guku ni tondu wa thi niguo na ni ndathie Nairobi ndathie gucaria wira niguo ngimwira haria ngonera wira ri ni ngoka gwika atia gukugira ni ngoka gukugira ndakinya ha ucupuri na kamuithikiri gakwa ri ndakendeiria ha twaringa karui gakariumbangi ngihura 36 ngihura mbia muhuko ndahura mbia muhuko ri ngikira ngiyuria atiriri riu ri niku kungi ndingithie niguo hakiri kinjira gutire kundu kungi ugucoka oku ugucoka oku ria na hau ngigwa nyota wa thigara ngigura sport manish igere ngicihura ni wagitirania githomo ndagitirania ndakegwira hindi ndaugaga atiriri nie kuma hindi ria nderirwo honoke thina uria ndonire kwa honoki
na mathina maria ndarigire kwa honoki kaba kwa ngoma no ni muganga wa guikagiria mathina ni ndio ndiyo no ngetha ucoke gwake no igandi menyaga so ngigithie ngikimukora riria anyonire ri ndaingira ri athekire akinjira atiriri mimi nilikuwa ninajua tu hakuna mahali unaweza enda ndijui gutiri kundu ngithie angikota gwita mundu uri Githumo ri agoka haha ri na nikionaga no ngithi kwa ganga ni makuheaga ndeni niguo aya iyo no tare na mbia to no mari ku monitor kai twathi kuri hoteleri ru atiriri andu matingiraga na iratu no ithuĩ nĩ twaingĩrire na ira tutire customer tutire customer no anyita nĩ onirio twi haria nja akira cio ti customer no customer aingiraga na ki na kinyume nyume niguo riri makinya macio maku ri tiri ucio ri ni awoyaga akaurutira ki magongona akarongereria magongona make nonai niguo riu ni ndagicoka ri ngigikaribicwo ni wikinya akinjira ona nginya ni ndamenyire ni urahikanitie aya na ndai na mbara aca aya ngimwira ni mane ndirahikite atia ni ndirahikanitie niguo kinjira muthuri wakwa yuka tuthie na mbere na ki na maisha na maisha na muturire niguo riu nduria na riu no riu hindi iyo riu ni hindi eriri enada ya kamwana kariku ya mutisia no anyite enada yao mutisia enada ya mutisia riu nduria ni wadangaga hakiri ni riri wona twathie toro ndaturaga ndiraga ta ndundu niki wakirio ni na wira uraruta ndirathi tondu wa riri ndoragia Ngai atiriri riu Ngai ri biu uraremirwo ni kunduta guku na ugaga wi kihoti angikorwo ni ndekora ndijokete guku ri na ugaga wi kihoti ri ai ona nduri Ngai na ngamenya ni hotaga waduta kundu kuriku waduta kundu guku thiini tondu twaikarire nake mieri ino wacoka ndacoka thiini wa mieri ino iri tutiumire tuhutanitie na muthuri ta mutimia kitendo ya ndoa niguo gitagwo gitagwo kitendo cha ndoa kitagwo kitendo cha ndoa mwithikire no igua iyo kitendo iyo so na niguo njugaga atiriri anga ni Ngai wamenyire atiriri we mwiri waku ri wako ni mutheru ndugwicabua ri ringi ndugwicabua ringi no bado ndire ndireka atia bado ndire ndiremenya niguo na tondu gutiari thimu nona ni ngigika waka ndiragicaria wira aca nie urakirio kahu uyu mutimio muthuri uyu bishop ri ni uyu mutimio ucio wakwa etagwo nyina ciro ni amwe muno muthuri tumite kunene nake tondu twamenyanire nake ndina ciana igiri nake ari na ciana ici igiri umuthe wina cigana ndina ciana ithatu ndina ciana ithathatu ndikina ciana ithathatu twatwaranaga uguo plus karia plus karia ni kuri ni ndagukira tondu ndikire na mugwanja riu nona ndugu iyo ni a miaka niguo ni a miaka mingi riu ni mutimia uriku niguo ni mutimia ucio riu tuikarite ri mutimia wakwa ri uria riu ndahikitie uria muhonokire riu dada tukamwita dada katika Yesu riu dada katika Yesu ri na ashirika ni mamwe niguo ni maramenya uhoro ucio ni wira wa matondu anamera niguo riu ri ekuria kwao ri agioka akiumirirwo ni Ngai na kiroto akirwo atiriri ndugatere yakwa ri ni acokire kuria uyu aronio no ria konio othe ni maronio uguo ni kuga atiriri ona aganga ni mari gicicio kiao nonai na giko kiria na nikio raiguire kuria twathi aramera atiriri
Acirika guku maga guthie kuonero maundu kanitha-ini moka guku kwende atwira eni wanyita so riu uria kionio dada katika Yesu akionio niguo nirionirio Ngai akimwira atiriri ndirenda ukire ubange thabari ya guthie kuu niguo ni tondu yo ni ndungata yakwa niguo uthie umurute no mukure ukombo niguo agikira aciari yake ni nguthie kurora muthuri wakwa Nairobi aciari yake makimuria atiriri ni uramenya ni Nairobi ga akimera Ngai ona ni anjirire no anyitai na kahinde uraigwa no uri muikaraga thi mukaria story ni kwari tata akoragwo uguo ri uguoi one so riu hindi mweri gwi muthenya wa Saturday ri niguo muthenya ucio ri na reke inde mwire ihoya ri hinya niguo tondu anjiraga atiriri baba wao ri amunengerire ngiriu 5 kwao ni haha Nyahururu amunengera ngiri 5 ri akimwira ici ni ciganite tigiti wa kuma kuria guthii na gucoka na hindi yo tigiti wa kire 250 kuma Nyahururu ukaginya ku ngiri 5 itikire mbeca nyingi niguo wanyita bas gwi Saturday ri anjirire atiriri atauna uma kwao erire Ngai yu Jehova torio turaga muoyo toria watwaranire na Musa nigwenda utwarane nani niguo na ngikoni ukumenya ndigũthie nyone muthuri wakwa ndukareke njike atia thie ndukareke thie niguo no na wamenya niguthie na ndimuone nigwenda utwarane hamwe nani niguo Ngai akimwira ika atia nituguthie nawe niguo akiingira ngari ginyoko oguku Nairobi niguo ayuka gikinya Ndondora haria kinyire Ndondora hetagwo dunia ri tatari ari mundu wari ngumo muno akiuria mundu hau stage atiriri kwi mundu ngijirira kwa mutimia wetawa wa gicigo haha akiroka wa gicigo akiro atiriri nona wahituka ploti ya mbere ya keri kuni kwa gwake niguo kuni kwa thi niguo athiiri agithia akika introduction akimera nie ndikire mutimia wa murio wa Muriuki riu arera tata tata kinjui anyita na riu ri ndikuria Ngai arandungatire aranjira ni aracoki ni aracokire kuria kwao kwa muganga riu ri ukwenda atia ngwendaga mundu wa gukandwara rucio niguo nginya kundu kuriku kou makiambiria kuria kirira oye aragutiga na niguo wekaire tukega kahoi riu ni hari my brother wetagwo Maina niguo ona muthi ari haha Ndondora no muthi uyu akirwo atiriri we niwe ugathie nao we no ugathie na Njeri riu magioka rucini riu ati akihoya ihoya akira Ngai atiriri mwathani ndoha muthuri ucio ndakagerie kuma nyumba ihoya ni rirutaga wira niguo atiga ndamwikira toro ndamwikira ki toro akome na ndakagerie kuma nyumba iriku niguo riu ni ndokagira ngaigwa toro ndire ndiraigani ngacoka ringi anyita ndio muganga takire hana wira wake no mbugu arahura no mbugu andu maraikirio anyita so riu kindu thaa mugwanja ri niguo na ndaiguire atiriri hi ini atia njikarire nyumba umuthi ta kirimu ino waigua iguo reke nyume njai ndinogo winogore niire ndaumire njari indurakinire karango karia gaka nyumba hau uguo urorete ndugukiona haria bara riu ria ndarugamire murango-ini ri kurora maitho guo ri ngiona atiriri ithiure ti nyina Achiro ni ngimorora ringi ngiona na ithiure ti nyina Achiro ngiona atiriri niguo ikari ngoma nake ni arando ni arakuona ni aranyona ngiona iria ri uria ni nyina Achiro na ngiko ni nyina Achiro ri atete guka atia guku ino ni ngoma ino ni ngoma uria njikire ri anjikire
oka kamu nona jigwa ate ni kuri nyoka iroraga gaita iroraga ngui uguo ngui wokeririte irehete iwe twaririe oguo riu ni ajikire tondu eciritie kura njokete na thunya nyumba toni ndona ngoma we mundu mwatiganire wa mutigania coka kwao na ndoi wiku neno ni mieri iri ucoke oni arugamite haria kurorete ndukona ni ngomo nawe nitayo giona nitayo akijika atia akijika o ria jikirio guo ri ngithie kahora ndathia kinjira ithe wa Ciro uhoro waku ngimwira ni mwega muno ngimuria atiriri we ni nyina Ciro biu kana ni ngoma ndirona akinjira nini wanyita niguo na tugitigana ndakwirire atiriri no uthie Nairobi na unjihithe no Ngai uyu uri iguru ri ndungimwihitha niguo ndungimwihitha nona na riu ndienda unjire atiriri kana tuguthie nawe Ngai ka tutigwika atia ka tuma hakwimenya ungirikia gwika atia ungirikia kwimenya nona mutimia uyu ni emenyaga niu nona ni emenyete na akemenya atiriri ni ona ndi mutimia uguo ndi mutimia ri ni nguite Ngai munene na Ngai wako ni anjiguaga niguo na Ngai wako ni anjitikaga no anyita na akagia no horo wa kweheria guoya niguo guoya wanatuma andu aingi cioneki ciage gukinyana niguo kindu gigwetwo guoya tariu hindi mwe twakomete na mutungatiri handu ri utuku Ngai akinyumirira Ngai anyumirira ri akinjira haria Uhuru Park ri hari kanitha wari munene muno hau niguo wari munene muno hau kono muririkane Uhuru Park hau thiini wari wa redeemed Ngai akinyumirira akinjira atiriri tukomete no uyu akinjira kanitha uyu ri ni ukuhurwo momore na umeha no ruto haha niguo ndokira ngimwira akinjira atiriri twiki atiriri tuthi oro ku kanitha-ini niguo uthi ucarie mutungatiri umere atiriri Ngai ni akumireire na akwira atiriri ha ni mwikwehe ha ni mukwehera niguo ngimuria atiriri kanitha wa andu makiri na ile ndikugiririo muno manjire ndina ngoma tothukire handu tathukire handu ningi nie nyumireirwo o makaga kumirirwo no anyitai niguo ngetigira akinjira ihie wona twathi guthi umere no mere atiriri tafadhali andu a Ngai na wako ni ngoma unjaririe muhoere ngoma ndakana njaririe ringi ngetigira tukinina wiki ici igiri twagereire hau nake tugikora rucini acirika marorete kando na ujumbe no atwarire ndetigirire wakiona riu korwo ni ndetikirire ri ningi amenyekanire atiriri ni munabii wa ni ndi munabii wao wa Ngai ugu ni kuri andu mari nginya iheo inene no magetigira niguo rona na riu ona we no ukorwo haha umuthi no ukorwo thiini waku wina kiheo kinene muno no ni tondu wa guoya niguo guoya ndungikirutithia we ndungikutia tuma haria ha kwimenya mutungate niguo riu mundu agirikia kwimenya ni athia kuraya niguo ta hindi yo twena pastor yo arauga hindi ya kanitha ndamurie uthie wikire hinya ukore mutungatiri niguo no akigwa guoya arora wingi wa andu arora andu mahiana niguo na tondu ndu wa guoya ri tondu tuonaga Nairobi tondu tuoka tuokire mwaka wa 2000 niguo 2000 niguo tucemania na bishop guku Nairobi kwa ujagio na githungu niguo na rithui tuokite tumite na guku icagi-ini guku Nairobi no waithikagiriria kundu guothe wathi service ni githungu kwa sababu nayo ya hujagio na githungu ni wakiona atiriri kanitha ino rahujio na githungu na nie gucoka thie ngaugia atia rakimenya uria twara githungu kuria
kare githungu kia moyati no ambio tishwa ni maundu tondu ona Samuel atumirwo kwa Jesire uria weciretie niwe muthamakire augire ha niwe cubekere akuma maguta niguo ona ithu twitigie na nugo tugieno na ithu no turore mundu na tugie niwe muthamaki uria Ngai arenda niguo no akorwo Ngai ndari hau niguo tugie na ithu turore na tukene tuge niwe na akorwo tiwe riu kwenda kuga atiriri ni tondu wa kwaga kwimenya niguo thina ucio ukaga niguo tondu ona riu ndeke no Ngai agikindu ma America ri andu me muthe America uge atiriri niwe ndendo thi America niguo na ndiwe githungu Ngai ta guthi kwaria ruga iyo ukwaria riku yo njui agucagia raini ona ti raini nyonaga ringi mukore yoka guku ena makarimani igana uraigwa mundu aria gikore ngoi githungu no githweri na nduthi ukang'ora ng'ore kuri niguo no warikia kwitikia ndungicoka na thutha niguo kogo ndenda kuga atiriri ni kuri andu aingi muno morite na marario ni thina niguo ni kwa kwitikia warikia kwitikia thina ni uguthira warikia kwitikia we uradora we niwe kama undu manene niguo ndokaima kuria waciarirwo ati ni guthi kurio ni thina thi ukario ni thina na kumbere witikie no gacoka wina kindu hari mundu retwo Catherine Kivathi arauga ni wona Bishop uoga ni baya kabisa kabisa mundu retwo Kezi wa kwa Beni arauga listening sana ni arathikiriria Jack Farmer Bugus arauga industry area na arauga Dani sana mitambo-ini muno ni ndirakuona mundu gwitwo Bugus mundu retwo Grace Muthe na kuri Ngai wa ihinda ringi baba turenda Ngai ucio amen. God bless you. ni ndakuona mundu retwo Grace Muthe Kezino ndakuona Lukwalo ni ndakuona arauga weini sana. Catherine Kivathi arauga Bishop muishie huyo Mungu aliyekutoa huko zaidi kumuinua amen. God bless you sana. Mundu retwo Kezino arauga Dani sana kama avocado mbegu ya avocado ni wamenya mbegu ya avocado ikaraga hari atheini riu niguo mundu retwo Kezia arauga Dani uguo. God bless you sana. Mundu retwo Bishop Pastor Maina ahunjagia kuria Hope Fellowship Church kuria kugwitwo Pipeline. God bless you. ni ndakuona mundu retwo Catherine arauga as from today nitajikubali amen. Ona mandiko mauga waigwa kiugo kia Ngai ndukomie ngoro mundu retwo Catherine arauga riu ni akwitikia na Ngai wamu akurathime. Mundu uragitwo Grace Jega arauga mtoto tutaendea amen, tutaenda kuchukua haleluya. Grace we wacocera ngui rakuona muno no mwana ni tugukigira urenda tumugire ri tukubanga riu ndugeka atiriri riu natoka na mutimia haha ri no nginya twite riu agatuhe go ahead tondu no njike atiriri no ngire ona ndakinya ri ngore nake ni arutite indo riu ri ukuruci mwana karamu riu kuruci mwana ka mutimia anana no ukahithie gwakwa ri no ngure ye tinauga guo ona muturire we ageko gatukitie ndu ni hinya turehe ni hinya turehe ko kagatukitie mwena uria mundu retwo Grace Muthe no gutheka ratheka arauga dadi we mundu muone mwari ni Munjiru arauga watching from Thika ni ndakuona. Jenny Reskim arauga listening carefully ni ndirakuona. hari mundu arauga thank you ndungata cia Ngai ni muraturathima muno gwa kaundu gwe kaundu turathoma rathimoi gwe kaundu murathoma sawa. God bless you sana. Mary Sereba arauga dadi tunakupenda sana. Amen. God bless you. Felix Gitau arauga just tuned in Ngai wamu akurathime ni ndirakuona muno. Agikaro arauga Pastor mko sawa sana. Geoffrey Kifui arauga mko sawa sana. God bless you. ni ndiramuona inyuothe muraingira mitambo-ini Ngai wamu murathime muno. Mary Sereb my name is Maria dadi uko fit sana. Amina. Eunice Kemani arauga listening from Kiambu ni ndiramuona muno muikare mitambo-ini andu a Ngai reke itwimenye
reke itwemenye niguo nigetha nyumba ndikamomorwo na ni ukwiritwo ni kumomorwo waigua guoya Virginia Jerry ni ndakuona you are following God bless you sana niguo twimenyei andu a Ngai tugie no horo wa kwimenya niguo na no igareke ngwire kwimenya ni kundu ni kindu kiega niguo no igwa mutimia nioka dada katika Yesu nioka na ni ajita na ni agwita ajita ri ajuriria atiriri ndenda unjire maundu maya meri ni tuguthie kana gutigo oka na rugeo tanjira ko niwe ungiamucokeirie atia ni njamwiririe atiriri ni tuguthie waririkana hare ni waririkana haha waririkana kanyoka no okahea gacoi kamuratina iuge ni tuguthie bas damurie ni tugu good anyitai akinjira atiriri ona ndikwenda woe kindu ona kimwe nginya nguo oguo wikirite na kai mundu uyu mugangari ndarona ni muraria ninge auja na mundu riu ngwicirie ni ano ario bise na maundu make ngicoka thiini akinjira ngimwira atiriri kireke thie ndimwire ni ndathie igua riu we ninge wecokia ngiingira ndaingira ri ndaingirire ngigua mwiri wothe waihura thithino waingira thithino niki ngimwira riu ri mimi ninaenda akinjuria unaenda wapi ngimwira sasa kwanza unajua mimi nimeokoka nigo athie kumwira akinjira ati miokoka kuokoka gani hii anyitai ngimwira mimi nimeokoka na hata mke wangu ni nabii na amenikujia aja na sasa ninaenda na yeye anyita akinjira atiriri ndenda gukwira o na igore ndamwira ajeririo this time round I'm not going to spare you nithi hinda-ini riri woma murango uyu ukiri uguo we ni gukunina ngwika atia gukunina niguo ukue ku uthiko andu makwa uthiko andu makwage niguo anyitai nani ni tondu wa kuihuria ri ngimwira atiriri wako ni we Ngai ni ngukua na wako nduri Ngai weiyuririe kweiyoria ndakimenya riu mutini uria haria na wako nduri Ngai ni ngutura no gwanjira ri we ni wo gukua niguo anyita ngikioyo ndoyo ni mutimia wakwa ri riu ni twathie ndaumona nguo icio ndathire ngitwaro kanitha niguo kanitha-ini kwi pastor ukoragwo ha Dodora witagwo Gideon ndathie ngihoerwo riu ni ndambiria kuigua gikeno riu ndahoerwo riu okovu ungimwe mweru riu tukirwo atiriri tusalimiane na twero tusalimiane ri riu ngiigua makirana atiriri zile salamu za kubusu nwanyitai riu ndeigo ni salamu za kubusu ri ndambire kuona uria megwika riu ngiona pastor anyita muthuri akimuhimbiria yetu tukutenderetha riu ria ndonirie uguo ri ni tondu wa gikeno kiria ndari nakio ri nie nginya mutimia nginya kairetu wakambacha guoko wako wamonani githuri-ini kubu nduramenya ati mundagiire ni gwika riu ni gikeno na ni ndaigua guku niguo ngeithikaga atia nginya mutimia wa mutungatiri gamukorwo mathambao-ini kunyita na kuika atia Ngai basta tia uthekia aya hari mundu retwa Kamjoro
Daniel ndakuona arauga testimony ya umuthe is sawa muno Njoroge ni ndakuona we mitambo-ini sana Anyabra arauga hi pastor praise God Rose geithia my dad Bishop Pastor Elijah ni Nyabra wa West ni murandathima muno amen Gladys Getown ndakuona we mitambo-ini sana na Njoro ni ndakuona ndire na oru ni ndakuona blessed Mokei arauga Bishop you are blessed amen you are blessing hallelujah quite inspiration amen gaiko kiaririo githungui Virginia Jerry ne ndirakuona urauga we hunters ne ndakuona ngai wa mwakurathime thie ina mbere na gutwandikira message ne ndiramuona mwe mitambo-ini Grace Muthe Daddy ndi mundu murathime nene gotiga na ne gotiga guoya riu na dietekera gai dietekera anga gai ndithome gikuyu kiu ati niwe utakuhota ningaguthomera hindi ingi thank you sana ni ndiramuona mitambo-ini ona yorona ringi itarakuona ni ndirakorwo nguonete ni haria ndiramba gugithimira thank you na riu ri tondu ndirona ndagika citu ikiri o uthira niguo tatigia ndagika nini muno riu ngwenda kuguria atiriri ni turari nawe kuria kwa muganga na turamwira ni tukumugurira gikoi na ni tukumurehe studio na riu Bishop ni mwega tondu ari haha uyu ni njui uyu ndari guoya uyu ndacokaga na thutha ona ni ndonire hari atiriri ndageririe kumuhunja unjia kinjira we ndirona raini iri ogerete agikwira we ndirakuona muno kuria wikite atia na tondu ni thire kumukora gwake ri kende horerere niguo guoya ndire guoya nduri ndonire guoya nduri aucuririe mutharaba-ini ni riu ni witikitie ni biu thengiu muno makiria so riu tukuga atiriri ni tukugura gikoi kiu na muganga ucio ni ekuhonoka ndagikuire niendete ngai niwonai na kwanja erire Bishop atiriri ndirenda uhoe ona wanjira ndurie maru haha no nguturia ni nguturia uhoe no riu Bishop tondu ni acionitwo ni kanyau ri akiri ciake gatindira igatindira bahoya akimuthathaya oguo no kwa tigari aturie maru ni aramenya wa mabakethu so gateo riu ni tukwenda tunyitanire na andu a Sky Cable TV tondu ni njimuri andu arathime ikiciringi ciaku 50 kana 10 tugire gikoi kiu na tugoka o haha tumuonie giki nikio tureka na tukihoere o haha na tumutwarire na ona twamutwarira ri ucio mutimia icio mbugo ni ithu tugathie guciicina niguo amen na tumurehe haha ni uririkanaga twaingira twirire atiriri haha niho ndimahenagiria by the way no uririkana niguo atwirire ningire na video ciake wina video ciake exactly totoraga naci niguo thank you very much so ngai witu akire mundu akire mwega mwiroreri wa Cable Sky TV na acirika othe niguo kuma umuthi thiini waku ngai ekirite undu munene muno na ndukemakie kana uri mutimia single ndukemakie no umuthi witikire kwimenya niguo na aria magutigire ri haya magakenda gwitenagio nani niguo tari umuthi ugwitu ri ureciria mete turaga nani atia no hindi yo ahikitio ni mugango matikia kwendi ona gutire mundu ungianyendi niguo ona gutire mundu ungianyendi so mwikaribu muno niguo na ngai witu ara umurathima ningwenda kumuhe namba yako ya thimu niguo ndungataga haria iture ria Kibira Nairobi ku ni ku headquarter itwe niguo na namba yako ya thiru ni 0720 460 684 every Tuesday kwambiriria thainya ni rucio nginya thaa 11 niguo ukangutungate ndiraga andu matuhuhu niguo ngai anginjira ngwire ni ugukua
Ngai ukumwira ndari. Ngukwira oro uguo. We. Na ndingiongerera na ndingiruta. No anyita i. Niguo. Na ndibataraga unjire. Acha. Waikara nawe uguo ri. Ngai ni aheaga uhoro. Niguo. Ukarucio ni rio nyonaga andu. Na tukahoya. Niguo. Tari kuria kanitha-ini ri. Ni ngamurehera andu ndanahoera matari na ciana makagia. Niguo. Nginya muthuri mundu agathia agaikwate nake rwendo ngiciarithia. Niguo. Na meha. Mariokuo na mena cia? Mena cio. Na mena ciana. Ni tondu wa kwime? Niguo. Ni tondu wa kwimenya. Thengi muno mwiroreri wakwa. Ni ngwenda kwira Ngai akurathime. Amen. Na ugie na ihinda riega. Thank you. Bishop. Karibu. Na ni ngwenda kumugeithia. Na njuge ni wega muno ni gututhikiriria. Na nyambe ngeithie tuiritu twakwa tura ndorera. Kamuge kuria Isiuru, Melissa Amanda ndirakuona. Na riu Ngai akurathime njoke ndikwa kurikana karega kuria college kuria Olegule ona kondeka nyandikira kanjira dad muko sawa sana. Amen. Munapendeza sana. Thank you. Na ndigia kurikana muhunjia we kuria Dubai ni ndiramenya ni ratwirorera na tuangalia hapo Pastor Simon Rich Marombe ukiwa hapo Dubai. Tunakuona na tunakupenda sana. Karibu Kenya mwezi wa 8 tunakungojea sana. Hallelujah. Ningiriga ni muhujia wakwa ule we kuria Mombasa Catherine ne dukata ya Ngai atugataga haria ziwa la ng'ombe. Na Ngai yako Mungu akubariki sana. Amen. Ukiwa hapo Mombasa Mungu akubariki sana. Amen. Kwa hivyo jioni hii ya leo mathaa maya ma muthenya nigwenda Ngai amurathime iyo muratwirorera ndakena muno ni tondu wa Bishop kundehe guku niguo njarie na inyu Skygo. Hallelujah. Mwathani aromurathima na mwika maundu mega. Amen. Ona studio no Ngai amirathime na miaramie thiini wa ritwa ria Jesu. Koguo ni nguga wimenye tondu ni guthie kuraihu. Amen. Ndirona mundu rathi kuraihu turaririe muthenya ucio wa umuthi. Amen. Tondu ithui twari kundu kuraya muno no riu haria turorete ni handu hanene niguo na ni tukwenda nawe twitua na wimenye thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Na riu tukirikiriria ri hindi ingi Tuesday ri riu ni ngoka ndimahe wira uria mutimia ucio muganga endaga kunjuraga na kundumira majini. Warikia kuma gwake. Riu ndarikia kuma gwake. Riu ni rugendo rungi turathie. Mundu reto Grace Muthera uga barikiwa sana sana, huyo ni dad yangu wa kiroho, amenitoa bali pamoja na watoto wangu. Hallelujah. Amen. God bless you. Peres Kanyonyo ndakuona Hyros ngaitheria ndungata icio cia Ngai wa mwakurathime. Muhubiri Yohana Loiro Rainbow well represented as usual. Amen. God bless you mundu gwetwo muhubiri Ngai wa mwamurathime. Ndona tatu akinya muthia wa tafarira itu muthenya wa umuthi na nejo ni tugakorwo na inyu muthenya ta wa umuthi muthenya wa Tuesday nikatha tuone riri mutungatiri auma kuria ri ni maundu mariko macokire kumufuata thutha ucio. Nie njitagwo Rose Praiser na njugaga am God favorite material. Hallelujah. Amen. God bless you. Amen. Amen. Thank you very much. Tutigokihoya kana twarikia no nginya tukihoe na ni wega tutongorie na ihoya riu. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu twahoera eroria itu thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Twari irathimo iguru riao no meke maundu mega. Wana twahora studio ino twamiga moko-ini maku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Na ria marutaga wira guku ni twamahoera na twamwira irathimo ciaku umeke maundu mega. Twahora bururi witu wa Kenya twawiga moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu. Harukia wega waku thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu wa ritwa ria Jesu ni twatacokia God. Amen. Amen. Thank you muno mwiroreri Ngai akurathima. Amen. Nigwenda mutu foro mutume thutha niguo tugakinya kumuhe uhoro wa thiri cia ganga na uria mahotaga kuoha mawira mandu na hiko cia andu na ciana cia andu ni ukahota kugia na uhoro wa kumenya wa kwiohora niguo na ni ukagia na uhoro wa guteithika. Ngai witu aramwika wega. Amen. God bless you. Amen. Shalom, shalom. Shalom. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. On this channel, you can enjoy watching our engaging,
Hope weterere urekie miaka no bote akuruba. Niko na kinya mother ni Jesu rekere mainia thire kuhinga thiku cigana. Inspiring. Your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. Motivating and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel.